Kindiki kuga ngumi mbwekese, ngumi mbwekese, ngumi mbwekese. Eh, alikuwa anazungushwa State House na alizaliwa huko Methu kunegena. 1 million, one goal, one chan, one term. Jesus. Rwaria ndoni na nĩguo ndonire tene akanjĩra ũrĩa bũrũri andũ mendanĩte thutha wa atĩ tumeshikanishwa na boro. Mena nyaga boss. Tutawaweka mahali mnafaa. Eh. Na tukimalizia tutakuwa nayo sinema. Eh, jina. Kwa chai mkutasari. Eh. Kwa jina inajiita Hard Target. The Hard Target. Mwandalizi ama ukipenda zaidi kwa hii sinema ambaye ni Kimoda ametuandalia sinema mingi sana hii mwaka kama Njogu kure muone komia Karango Yong na zingine mingi, lakini reke tuingire mwe kwa mwe nginya thiini wa cai kamili. Munini wa munene wa bururi weekend ri ni aracerete. Aya. Yes. Na ararĩria andũ mũno. Aya. Na araumĩra na kĩrĩa gake rĩu gacirogani. Aya atĩa? Gatũrĩte kuo no nĩ karamũrema. Aya atĩa? Wacha nione wangapi wanasema ngumi mbwekese. Arandĩkĩirwo nĩ Francis Gacuri. Ngwĩciria Akinya harĩa mbere arariganĩrwo. Arariganĩrwo. Wapi wapi mikono ya ngumi mbwekese? Akerwo ni mbwekse. Oh, mbwekse. Ngumi ni kumi. Tamaga ndĩringĩka nĩ gũtheka. Ngai ĩ, ehe. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, tũrĩ o hau nake mũnene wa bũrũri. Friday nĩ orũririe mũnene wa bũrũri ũrĩa wĩrĩga. The strawberry. O kwarĩ na kĩithuĩ twarĩ mathiko wũima. Woi, ndwamenyire ĩ? Aca ndiamenyire. Nĩ amũceretie tũtiramenya serious nĩ kĩrĩa amũceretie. State House na akĩoneka kũu na andũ tiega. Andũ nginya rĩu nĩ marazumaga mbica icio. Makona mũnene wa bũrũri ũrĩa wĩkuo rĩ aigĩte magũrũ atĩa, acokanĩrĩirie magũrũ ũũ. Nake mũnene ũcio wa gatene rĩ aikarĩte wega comfortable. Kenya kwĩna stress. Makauga atĩ ũyũ ahana tarĩ we mũnene. Mũtangĩtigana rĩu na athuri acio. Tamaka, ĩĩ. Kĩmatindĩkire mũno. Imagine. Na tweciria ũhoro nĩ wathira rĩ, ndakĩorũririo kũu State House akĩonio harĩa kanitha ĩrakwo mama marĩa kĩrabu akĩmũroria ũguo. Kĩrabu nĩ kĩamomorirwo. Rĩu ndakĩmũrega ĩku hapa ndio tunaweka kanisa metho no agĩtumie akĩũria rĩu mũratinda mũkiuga atĩ mũnene nĩ arorũrio na arereirwo kũu. Maciarĩirwo. Mũndũ ũciarĩirwo kũu rĩ arorũrio nĩ okĩ to we muonirie. Andũ angĩthiĩ ũguo ore kũrĩa angĩririkana nĩ ta kũu. Ũrĩa wayoka gwikora athiaga agabuatĩte kũrĩa koimire. Kũrĩa kaumire atĩ rĩ ũhoro ũrũrio rĩu ndakua bũrũri witũ rĩ Atindire mathiko ii. We nĩ wati ndakuonire kũrĩa. Twarutire wĩra mwega. Na thank you nĩ gũtũrepresenta. Thank you twarĩ kũu nginya na mũndũ ũgwĩtwo Mũce Ngoni Gathaia na Jeff Njoroge na arĩa angĩ. Yes, nĩ ndakuonire. Rĩu inyuĩ mũrĩ o gũkũ. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ rĩ o mũthenya ũcio rĩ nĩwe mũnene wa bũrũri nĩ augĩte augĩte nĩwe nĩ kũrathakwo mĩbira ĩno ya CHAN. Ĩyo nĩ ndĩraiguĩte. Gũka Kasarani gũgĩtuĩka rĩu rĩ mahotana Harambee Stars mekũheo mita ĩyo. Oh, that's nice. O mũthaki ekũheo mita ĩmwe. That's nice. Na kĩharo kĩa athaki igana? Rĩu kĩrakua nga ngiri 38 rĩu. No athaki aya maraheo mirioni. Makorwo marĩ 12. Oh, that's fair. Ĩĩ, gwĩ ciana 12. Ona kaba acio mahetwo. Ũkĩra mĩkora ĩno ĩtwaragwo kanitha-inĩ ĩcoke ĩage kũkũ deliver. Ĩĩ, no nĩ marerutanĩria. Ĩĩ. Andũ makĩambia gũkiuga ĩĩ, no korwo nĩ agĩtenga, no kuga. Ĩĩ, nĩ kakara. Rĩu oho rĩ. No nĩ marathakire. Nĩ marathakire. Oh. No ngwĩciria rĩu Na nĩ marahorotanire. Ĩĩ. Oh, that's good. That's nice, very, very nice. Congratulations. Yeah, Harambee Stars. Harambee Stars. We congratulate them. Oh. Ĩĩ. Rĩu magĩthiĩ rĩ. Nĩ makĩheo. Kĩharo gĩkĩ rĩ, kũratuĩka gĩtiarĩ na andũ. Ĩĩ. Kwatuĩka rĩu rĩ, aya abangi rĩ, aya maraheana mirioni 1 rĩ, nĩ magũrĩte tigiti. Makagũrĩra borithi. Kai. Kai wa matu-inĩ. Ĩĩ. Icio nĩ ndeto. Kai raia yagũrũkire. Atĩ tigiti ikagũrĩrwo borithi na ikagũrĩrwo goons. Nĩgetha kĩ? Atĩ rĩu wona wathiĩ kũgũra weragwo nĩ No, kũihũru. for what? Na atĩ nĩgetha rĩrĩ, nĩ metigagĩra. Nĩ thikũ ici andũ marathiĩ mĩgithi, magathiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ ũkaigua mauga one term. Oh, really? Ĩĩ, rĩu marĩ na guoya. Ĩĩ. Nĩwona rĩu makĩgũra tigiti, makĩiga borithi. Ĩĩ. Rĩu we wathiĩ kũu kwana ũrahotire kuona kanya rĩ. Kĩro nĩ kũihũru. Rĩu eroreri mũbira arĩa marĩ nja. Ĩĩ. Aya angĩ rĩ, marĩ nĩ borithi ciarĩ kũrĩa thĩinĩ. Oh. Nĩcio ciaihũrĩte kũu thĩinĩ. Na guns. Ĩĩ, na goons. Ĩĩ, nĩcio goons icio rĩ, ona nĩcio ciamakagia andũ akĩrĩa. Aya a Kongo, athaki. Ĩĩ, meragwo jaribuni. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩaracerete mwena wa Irundini Tharaka Nithi County na nĩaragĩtuĩkire wa kũruta ga slogan kangĩ after karĩa arutĩte ka iyo ni noma sio noma. Rĩu ena kangĩ ka semeni ngumi mbwekese na akenya nĩmakenetio nĩ ũndũ ũcio tondũ ndenakĩhota kuga rĩtwa Mbwegeze ũrĩa rĩbatiĩ kugwo. Na oho akenya nĩmarigĩtwo gĩtũmi kĩa ũrĩa warĩ president wa Kenya Uhuru Kenyatta kũrũrio State House nĩ President William Ruto na nĩkuo arereirwo, atĩ nĩ kuonio kũrĩa kanitha ĩrakwo na kũrĩa gũgĩkĩtwo development. Na andũ nĩmarĩrĩirie body posture ya Ruto rĩrĩa mararĩ State House makiuga Uhuru aikarĩte tarĩ we mwene nake Ruto he kaũndũ aikarĩte ta ena tension. But all in all ũndũ ũcio ndũngĩcenjia the fact that nĩwe president wa ihinda rĩrĩ.